Twathi nabe na kumwira asanti sana ni gwikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri. Daktari Kinuthia, he kiuria kĩaha. Morning great minds, you are so helpful at this time. Kindly help my wife. She was so active before we had our firstborn, that is 2.5 years ago. But but thereafter, she has no interest in sex. She even doesn't respond in romance. She so much loves junk food. Could this have affected her? Yet she wants another baby. Kiuria kiega muno na actually giki ni kaundu karia twagirwo ni gukorwo tukirora na uyu mutumia ti mwana we mwenyewe uramugia. Most likely agia ndano for some reason, na ni wona muno hari atumia especially the first time mom, mwana ni okana demands ciake, muthuri ena ciake na mutumia we akiri na ciake, na uko arakiri wira naguo ndukiri na demands ciake. Na nikio wonaga kindu gitugwita postpartum depression. Most likely mutumia ukiriekire agia nda yake na rikia kugithia ni agire na thina wa meciria. The leading cause ya mutumia gukorwo ndarenda kwiririria maundu maya makwo na kimwiri ni thina wa meciria. Tiki kana ke arume ni maundu maingi na tumbitwo arume ni more action. You know, tumorume hari kuona kimwiri ni action. All you need in that situation na ni arike no mutumia obetwo no nginya prepare every up to 60 cents ya kiundu kiu. Na so nikirengira mundu ucio, first of all tucoke mutumia o handa hormones ciake ni icenjagia. Na we are all hormone creatures. Na especially arikia kugia mwana, the first 6 months mutumia ucio akoragwo mentally very stable. Na nikio wona nginya maciarwo mweri mbere na mweri thutha makigia na depression, no kaigua nginya ni ekirengero nene hari ciana. Na kiria mutumia wagirirwo ni gwikwo ni abia tige maundu maingi, ni athio ne ndigitari agiceko kana kiri na thina ungi, tondu indo ta kuigua ruo makiona na kimwiri, indo ta ukorwo ringi for some reason, you know, ni arakiria no ikimugie, no nie kiria ingiamba kurora at the top ni korwa kana mutumia wena depression kana thina wa meciria. Na niguo agirirwo ni gwika mbere ohe ndenge, tondu angihitia ohe ndenge ena murimo wa meciria, storm ni athuka. Tondu tutingimuhe dawa cia meciria cia ta cia depression na indo ta icio, tutingihota kumuthondeka ni undu wa mwana. Na haha mekugiana na this might even translate mwana wa ciaro atari healthy. Ketunyitithanie na kingiaha okeirio ciganona by the way. Hai Kimuri, mimi niko na mimba na every time nimekula food iko na wheat ama mchele na food baridi lazima nikuwe na heartburn. Shida ni gani? Most irio ici arauga kaingi ni cio iria tugire itire fiber, na okorwo irio ni hehu ri, then the problem is no ko bacteria ni cianjitie gucenjia composition ya irio. So ndingirora hari pregnancy ndiri na thina hau, most ni irio iria araria. Irio ici ciena wheat ingirora ni migate, ni indo ici gwitwo mandathi, ni indo ici gwitwo pizza, ni ire baking powder na chemicals ingi nyingi. So wona aria ici ciathie nda no nginya ire mugia na nje kugia na kiunguria na nje kuibada, tondu baking powder ile tumire ugirora mugate wa kindu ta pizza kana safashi kana pizza kana idathi kana you know kire cieka kwa wi muceke muno, no powder icio ciekiritwo kaiba na no guo rithie kuibia nda. Kingi mwira one, avoid kuria ngano as much. I'm back na protein, fruits, vegetables na nuts. Now, you know, onaria ngano akaria ina kindu giguteithiriria thie. Number 2, okorwo ni aragia irio ciake atige kuria irio hehu. That's very wrong. Ona mundu akiga irio fridge ciagirwo ni kuigwo in packaged. Wambe ucirute. Na ni ona kirengiuga ri na tigo kihura microwave kana technology ri, irio kuhiuhia wega ni kuhiuhia na thaburia, especially ko ni aragio to kaigio gakora microwave de hiuhagia thiini biu na ringi mundu ena ihenya. So most icio ni mirire iria arekoria. Na mutumia uria uragiire thina arariani uguo tondu ungikona mundu uraria uru, hari irio ici fast food iria araria ri ni ire sukari, na sukari ni utumaga ni uthaka na dopamine atuma mundu aigue wega. So ringi ni hwaragia consolation yake niguo aigue wega ari dopamine na serotonin aigue mundu ucio ni iganire. So did I draw haria St. Peter and Anne's? One specific
radio ka kuria uhoro wa irio agakuonia food chart na maundu maria mangi. Yes. Okay, mukiariria mutumia tondu ni njui makianjagiria gwaku gikamutuma kwi ndagitari wa kaheri. We ukiariria mutumia urehariria kugia mwana. Ni maundu mariku mumwiraga eke na ni mariku mumwira ndageke ni irio iri kwagirwo ni kuria ni atagirwo ni lifestyle yake agirwo ni kwa adjust atia ni undu wa mwana uyu guka. Kiria so riri uraiga so ni mbere ya gienda kaingi matiuka no moka ri kiria twikaga ri nutritionist no nginya mone na mono ni nutritionist ri kiria ekaga ri ni hari irio ithukagia fertility kuhota kuhanda na ni kuri irio iteithagiriria. So one mutumia uyu ni twamba akakiurio ariaga atia iria tugire njohi sija nyamu icio ri akerwa atige ni iguthukia mwana. Number 2 agacoka kero irio iria fast food cietagwo fast food hena gitumi igenerataga energy gatengera kiria sukari ukaingiha rimwe ugacoka ukagwa na ni undu woguo ri that rice ne gutuma mwiri ona ugie na sukari na tena ona mwana nake ndigitari ni akwira mwana we koragwo akienda constant ni araheo irio nyina akiria so wona sukari wathio ni wa affect mwana uria gukura agake advice wari agetu irio tunini tuingi ni undu sukari ucio wikare wi stable na number 3 okorwo ni stress ye nayo ri advise wo exercise irie kaga ko ni andu aria gym akorwo ni andu mathia kwa indo ndito na kiri eventually akorwo ke advise wo akaimba ko na irio irie ngiria na quantity iria ngiria na maundu ta macio. However kaingi mokaga ringi tondu ni mohirenda so no maruge nutritionist tondu nurse no komona na nurse ni aroraga ni tuturakaga mundu ohanda-ri weight yake irathi atia na ingi mutumia ohanda mieri yake ya mbere 3 weight no igwe to matihota kuria wega ni undu wa hormonal changes nikio igwa morning sickness na ithira kaingi mieri 3 igithira no kuma hau ni agirirwo ni guthii ongereire tungihitia tuone ni arongerera muno kana ndarongerera nutritionist agetwo akerwo riu mwaririe horo wa irio tondu kiro kuongerera kana kuguithia corona ni health ya mwana ucio. You know, afterwards ni meguka ringi ma complain matire na iria na ringi iria riri rathenga tondu matirahota kuria uria kwagiriire nacio riu ni tukima advice ni irio iri angihiukia iria na mostly ona hindi ona cia marore tondu ringi ni meciragia to muthenya ni akirehire thina ri manjie family planning especially ni tumaragiria ni iri kwenda ni gwitikahiukithia iria. Ndagitari tareke tukorie kiuria giki na gitigagutheki yambiririe gutheka kuri atumia aria modern ri matirenda guciara marenda ati guthie CS njenga matigathukie njira ya muthamaki na magakorwo ningi nyondo nacio ni iguire makauga matirenda ati nyondo ihana mirati na marenda ihana Kayafa. Kana igwete ndeto icio ni njui Kayafa riu ri angigiciara ri no mari ri njira muthamaki ni gacoka tondu gutwikaga ningi ati ni marumagwo muno ria maratumwo ito kwina hihi handu maritemo riu ati hena kaundu karagia muno atumia ati hihi uria mareciara ni mararumwo ti ithuĩ twari nawe angaki ni atemirwo njenga to mwana ringi ndarahota kuma handu hatemwo rimwe hena mwe uratwandikira ati atumirwo ta kiondo ndagitari mutumia arikuo handa ri ari hormones agiaga cikambata biũ hormones icio toguo mwirirwo ni ndagitari njenga ri cikaruseni maundu mothe cirucenaga nda nikio acidity ciukaga tondu nda ni twikire riu kihingo kiria kihingaga ni kihingukire kihingo kia na thutha ni kihingukire maritindaga burping maritindaga na farting o eo igacoka ikatugia mikiha. So in fact tari mutimia unyitete nda na ni nene ri ndabatie gukira agokira uguo agathie tondu ni akugwa tondu mikiha ni miario ate angiukira uguo ri thakame no icoke na kianda na age kiongo na gwe a fainti. So
o kũu ĩratuĩka mĩkiha nĩ yaramire na yatuĩka soft rĩ njĩra ya mũthamaki noguo ĩkaga wethe mwana agerere ho kana age kũgerera ho kana mwana nĩ agerera ho kana mwana ndanagerera ho njĩra ĩyo ĩkaga o ũguo ĩgũikara ope tondũ njĩra ĩno ndĩũĩ atĩ mwana agaciarwo na section yo nĩ kwĩharĩria nĩ harĩirie koguo it's open koguo kana magũthura gũthĩnjwo ũguo rĩ kana magũthura kũgĩa mwana njĩra ya mũthamaki rĩ njĩra ya mũthamaki nĩ loose mũndũ arĩ kũnyita nda nĩ loose period gũtirĩ atĩ maũndũ merĩ no njĩra ya mũthamaki wega wayo rĩ nĩ kĩmũberethi nĩkĩo mũthamaki akĩhotaga kũiganĩra kuo nĩ kĩmũberethi kĩraihu mwana nĩ aumaga biũ no harĩa njĩra ya mũthamaki ingagĩra kinya kĩongo kĩa mwana kinya ciande cia mwana nĩ ikũiganĩra no akinya harĩa riumĩro-inĩ rĩ rĩngĩ hau nĩ hanini harĩa hahutanĩtie na thutha he njĩra ya kĩoro na mbere he njĩra ya mũthamaki rĩu rĩngĩ hau nĩ haregaga kũhingũka wega biũ na nĩ ũrĩa tũtemaga nĩguo tũhingũre mũtemaga na kĩ tũtemaga na magathĩ ti kahiũ kaingĩ ti kahiũ tondũ ũngĩthiĩ ũtema na kahiũ ndũngĩhota kũnyitĩra kahiũ wega no ũteme kĩongo kĩa mwana na hĩndĩ ĩno ũratema kĩongo kĩrĩ haha so tũhingaga kĩongo kĩa mwana ũguo tũgatema na magathĩ tũgatema harĩa hothe tũkwenda hahingũke nĩguo mwana ume tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ koguo ũgũtonyia guoko gwaku kĩongo kĩa mwana kĩ mwena ũyũ na riumĩrĩro rĩa njĩra ya mũthamaki rĩ haha koguo ũkarenga o nja biũ ti na kũrĩa thĩinĩ no harĩa ngothi-inĩ ya nja nĩho tũkũrenga rĩu rĩ tũngĩaga gwĩka ũguo mwana ũyũ akorwo nĩ mũnene kũrũga riumĩrĩro rĩu rĩ and especially mwana wa mbere tondũ hatiratindĩkĩtwo mbere ũcio angĩkorwo nĩ mũnene rĩ mũtumia nĩ atarũkaga matarũka maingĩ rĩu matangĩhota gũtumĩka wega so tũrĩ kũrenga ũguo ĩtagwo episiotomy tũreka kũrenga ũguo rĩ tũcokaga tũkahinga wega na andũ matirumagwo na gwa thirikari matirumagwo nĩ matige kũhenania kũrĩ hĩndĩ hihi marumanaga no rĩu matirumagwo anyway tũgacoka tũgatuma wega tũgacokia o ũrĩa hauma hau tũgũtemete mũgũtuma ũrĩa mwana ũima mũgũtuma ũrĩa mwana uma na twaruta njogu rĩ tũgatuma agacoka ũrĩa hagũikaire no njĩra ĩyo ya mũthamaki harĩa nja noho tũgũtemete no njĩra ya mũthamaki o ĩrĩa loose rĩu ĩrĩcoka kũhona rĩ rĩu rĩ tondũ nake hihi mũthee nake nĩ arauga atĩ mũthamaki ndabatiĩ gũthiĩ kũrora ithaka ciake njĩra ya mũthamaki idea arĩ mũthamaki kũrĩ gũciarwo mwana kana aciarwo njĩra ya mũthamaki kana aciarwo njĩra ya section rĩ mũthamaki ndabatiĩ kũingĩra nyũmba yake wiki 3 itanathira 6 weeks na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ andũ maugaga 42 days kũrĩ community itwaraga mũtumia kwa nyina agĩa mwana agaikara 42 days ciumia 6 which is good by then rĩu kũrĩa guothe kwaharũrĩtwo nĩ mwana rĩ nĩ kũhonu na harĩa twatemete rĩ nĩ hahonu no rĩmwe nĩngĩ mũthamaki nĩ aingĩraga mbere no ndangĩthũkia ũguo mũno rĩu ndeto cia gũgacokania kũu gwatuĩkire ruzi rĩ kana eka aciara normally kana aciara gĩ section nĩ njĩra ya mwana ĩnyitagio ngugaga mũnyaka wa njĩra ya mwana mũberethi ũcio wa njĩra ya mwana tita karabati nĩ ũrĩ nyama imĩthiũrũrũkaga ũguo ithiĩte round and round and round na icio tũthomithagia atumia gwĩka kĩndũ gĩtagwo kegos na icio nyama ũngĩka kegos wega ũrĩa tũgũtarĩria rĩ ĩcokagia njĩra ya mũthamaki ona kũrũga rĩrĩa arĩ mũirĩtu koguo andũ matige gwĩtigĩra gũthĩnjwo ona mathĩnjwo njĩra ya mũthamaki nĩ gũtuĩka loose mũndũ arĩ kũnyita nda nĩ etĩkĩra atĩ njĩra ya mũthamaki ona mũthamaki nĩ etĩkĩra atĩ njĩra yake nĩ gũthũkio ithe tiwe wekĩrire mwana na kũu arĩ kuo so njĩra ya mũthamaki ĩcokaga kũnyitio na exercise twĩkaga kegos exercises na kegos nĩ njega ona kũrĩ arũme
especially mundu uri na mathina ma kurugamia muthamaki tondu ni nyama ikoragwo haha kianda-ini kia mwiri haria thi ya pelvis cinyitagio uguo cikanyitio uguo so ni ihotaga kufarm ona muthamaki na ikahota kufarm njira ya mwana ya mwana yes na ikahota kufarm njira ya na thutha. Okay. Rĩu ndeto cia kũrũgamaga gas ikeruta ikafarm. Okay. So ĩyo kegos nĩyo ĩcokagia mũtumia. Na unfortunately nĩtuonaga atumia aingĩ materetwo ndeto icio tondũ mũtumia arĩ kũnyita nda arĩ kũgĩa mwana after 6 weeks nĩ abatie kwambĩrĩria kegos icio nĩguo acokie njĩra ĩyo. No angĩkira kũgĩaga mwana rĩu nĩkĩo rĩmwe ũiguaga mutimia guikaire thi uguo okira akauga gukauma gas neo ndirauma na thutha irauma njira ya muthamaki tondu na ona kuu muthamaki ndangi kana muno tondu no gwakikire ati kwina ororia Irene arauga atiriri, kindly ask for me why after CS mtu husikia kujikuna hapo kwa wound 8 years later arauga kena na later or how no igua gwithoa especially ithwe andu airu turi ngothi twaheirwo ya bata muno tondu ngwiciria ni tuoikaine ati ni turithia tugatihio ni meigua na indo ta icio so kuri kindu gitagwo keloid mundu angitemwo handu ni agia kuri andu magiaga keloid kahana ta kindu kiumu Rĩu angĩkorwo keloid ĩyo nĩ ĩrabomu rĩ ngothi ĩkagatera keuka so mũndũ atindaga gĩthwa so kũrĩ atumia aingĩ na tũngĩona atĩ ta rĩu warĩ na keloid kana nĩ haibu keloid kana ũkĩgĩa mwana wa kerĩ he keloid nĩ tũrutaga na tũgakũhe ndawa ya kũgirĩrĩria keloid ĩyo ndĩgathiĩ kwoguo ũmwĩre angĩkorwo nĩ arona ta haimbĩte hanini athiĩ tumwire angĩkorwo arona ta haimbĩte hanini athiĩ heo ndawa ya kũgeria kũnyihia keloid ĩyo na atige gũthwa please tondu uria arathwa noguo aratũra na noguo keloid ĩraneneha aigua gũthwa ageka ũguo akaringaringa andu ha scratch akaringaringa okay hena kĩũria atumia mabatie gũthuguma atĩa ndagĩtarĩ ate sorry atumia mabatie gũthiĩ kahinda kanini atĩa kana gũthuguma atĩa first of all methambe moko mangĩkorwo marathiĩ kũndũ kwa public methambe moko matanaingĩra gũthuguma ndiũĩ nĩ atĩa arenda kũria but mũndũ agĩikara thĩ rĩ ĩno ĩroka na rĩrĩ noguo atarĩria wa kegos wauga tondũ iga mũtumia nĩ akĩgĩa mwana njenga no toguo iga atĩ ikara rĩara nĩ rĩroima hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũmatrainaga harĩ gũtigĩrĩra atĩ nao njĩra ona tigana na mũthamaki ona rĩera hihi tondu kwina rugi ati agithuguma oro uguo njira ici ati ne guikara oro uguo athea training maheaga moka kwanyu kindu kiu gitagwo kegos ri kaingĩ ona muthamaki ni kando tiwe tukoragwo tukihaririria ni ati mutimia ni agakinyia miaka ta 70 80 na akahaya na ndatati ona tu mathugumo ona tunini kana akaigua nĩ mũhĩke nĩ mathugumo na agathio kũrĩa gũthiaga na matingiuma kinya rĩrĩa arĩona handũ ha gũthiĩ so ĩyo nĩyo kegos nĩ gĩthondekaga njĩra ya mũthamaki but the main thing nĩ mathugumo so mũtimia nĩguo tũthomithie mũndũ ũrĩa batie gwĩka kegos rĩ tũmwĩraga arĩ gũthiĩ kĩoro akaruta thurari yothe ago nekete thurari akaruta koisi marathi tubeless athie kioro gĩa gũikarĩra rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa kioro gĩa gũikarĩra akaiga magũrũ mataganĩte as far as angĩhota gĩtũmi nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ ena mathugumo mũtimia arĩ na mathugumo angĩigua mathugumo nĩ anyitagia mwĩtire nyama ya thirikari anyitagia nyama ya thirikari rĩu gũikara ũguo rĩ nĩ kwĩra nyama ya thirikari ndĩngĩmũteithia angĩikarĩra kĩoro ũguo so aikarĩra ũguo rĩ agathuguma tũmathugumo tũnini
athuguma tũnini akanyita na ihenya Hold. akahold akauga 1 2 3 agatara kinya ile kinya ta 10 seconds atara ũguo rĩ akarekereria rĩngĩ akirekereria ndakarekererio bacu. In fact ona angĩkorwo ndagwĩka kegos angĩkorwo arĩ kũndũ atakũhota gũikara thĩ kĩhinda kĩnene ona angĩkorwo ndagwĩka kegos mũtumia ndabati gũthiĩ po abati gũthuma na style pole pole. So eno akanyitia akarekia akanyitia akarekia ndegwĩtũra mũno. So icio nĩ exercises your kegos. Rĩu icio nĩ kegos. Rĩu hĩndĩ areka kegos cia kĩoro gũtirĩ mũndũ ũkoragwo amwetereire hau nja atĩ nĩ akũingĩra kĩoro. It takes time. Rĩu angĩka ũguo ta kiumia kĩgima rĩ brain nĩ kũnyita nĩ nyama ĩyo ĩrĩkũ ĩnyitagio. Rĩu arĩ na kũu njĩra-inĩ rĩ kana akĩruga rĩ kana agĩthitha waru rĩ akanyitia akarekia akanyitia akarekia. Rĩu ĩyo nĩ kũnyitĩrĩra mathugumo na nĩ kũnyorokia njĩra ti kũnyorokia nĩ kũnyitia njĩra ya mũthama. Na noguo mũndũrũme arĩka nake mũndũrũme exercise yo arĩmĩka atĩa kegos. Mũndũrũme nĩguo amenye nĩ atĩ areka kegos rĩ no arũgame straight arutĩte nguo arũgama rĩ anyitie na kũu thĩiniĩ. Okay. Ũngĩnyitia na thĩiniĩ ũnyitie nda rĩ ndũnanyitia kana ũnyitie icio rĩ ndũnanyitia. Rĩu ũrĩa mũndũrũme amenyaga nĩ areka kegos rĩ angĩrũgama ũguo anyitie rĩ njĩra ya mũthamaki ekaga ũguo nĩ arũgamaga hanini. So ũngĩnyitia wone mũthamaki nĩ areka ũguo ĩyo nĩyo nyama ĩrĩa ũranyitia. No nĩ nyama ĩrĩ hinya mũno kũmenya kwoguo nĩ ũrĩkoraga ũkĩnyitia na thutha na ũkĩnyitia nda. No icio ona ũngĩtinda ũkĩnyitia itingĩteithia. Ĩyo nyama ĩyo ya njĩra ya mathugumo no nginya nyitio ĩrĩ o yenyewe. Tukĩrĩkia ndagĩtarĩ Kĩnuthia na mũno mũno warĩrie andũ aya nyinyi aya nĩo marakĩenda gũkĩoha nda na maũndũ marĩa mangĩ angĩ marekora nĩ mohire nda matiũĩ ũrauga aroka akora nĩ ohire nda mĩeri 3 later. Kiugo gĩaku kĩa mũico ũngĩenda kũma-advise atĩa? Kĩrĩa ingĩma-advise nĩ ũndũ ũmwe. One, twanjie kũrĩ aciari. Twana ciana citũ cianjia gũkinya teenager no nginya tũciarĩrie. Tondũ waga gũciarĩra there is a chance mũtumia ũyũ angĩoha nda mwana ũcio angĩoha nda e teenager generation ciaku nĩ ikũ progress na ũcio na nĩ ikũ affect ciana ciaku ũrĩa igũkũra. Number 2, we wĩ mũtumia wa gũkinya mĩaka ya kuoha nda rĩ wĩcunge mũno tondũ ũrĩa ũgwĩka mbere ya kuoha nda kahinda ga kuoha nda nĩ gũkĩdepend ũgaciara ciana ihiana atĩa mĩikarĩre ihiana atĩa harĩ gĩthomo na ihiana atĩa harĩ ũtũũro. Na nĩyo kũdimide future ya mũtumia gũkinya gũtiga kuoha ciana ndipendaga kana mũndũ wothe ona mũndũrũme he handũ ũtũũro ũkinyaga ũgakorwo ti mbeca ciaku ti hinya waku wa mwĩrĩ nĩ ciana iria wĩ nacio. Na angĩkorwo ndwagĩpeire attention mbere during na after ũguo ndagĩtarĩ mwaka wa mbere tondũ nĩ dipendaga ũrĩa mwana egũkũra na teenage years ciana iria ikũrĩa rĩ generation yaku no yũke thirĩte nĩ mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ya pressure. Drug addiction icio ũrona nyingĩ kaingĩ ũngĩkaigua andũ othe marakinya drug addiction ti kwenda mendaga nĩ experience iria magĩire either menda maciarwo ũguo kana me teenager. No nginya andũ aitũ tũcunge ũtonga tũindo ũtonga nĩ ciana na ciana to gũciara ciana nĩ kwanja ona ũtarĩ wa muona ũkamũmenyerera. Na wona waciarwo gũikara ndagĩtarĩ nĩ aria ũndũ ũmwe mwana nda ya nyina nĩ aiguaga na it's very true. Ona mũthũngũ nĩ maprovete mwana aciarwo atarĩ araria ũguo nĩ aiguaga. Na nĩkĩo mekĩte studies ciana ũngĩenda na psychologist aingĩ ciana ciaciarwo ũguo ikanjia gũthomerwo mabuku so iria marona igacungwo mwana ũyũ nĩ akoraga na mĩtugo na nĩ akoraga akĩenda gũthoma na maũndũ ta macio kana ũkamũshape ũrĩa ũkwenda e mũnini. No agĩeterera atuĩke teenager atĩ nĩguo athiĩ agathomithio nĩ kana ũmũthomere hau hatiteithagia. Andũ aitũ no nginya tũmenye kuoha nda to kĩu ũrona nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ no takona. Ndagĩtarĩ tukĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa advice kũrĩ arĩa maratwĩrorera na mũno mũno nĩ generation ĩno nyinyi uga kuma 40 gũcoka na thutha.
no ndemere muno mambe matigane na Dr. Gugu tondu kuri maundu marandehere marutite kwa Gugu na Gugu na gutuika ti mugi ni mugiri ti hindi ciothe akoragwo akiaria ma so mambe marekie Dr. Gugu undu wa kere ni ati physical exercise ni kindu kia bata muno kwanja mundu angituika ni akenda gukua nda na amikue atari na mathina ri no nginya mwiri ucio ukorwo riu toria ithui twaturaga tukuaga mai na turimaga mwiri ukorwo wi kindu kina hinya ti ati ni gutindaga ukiria chipo ugagikoma so maundu ta walking ni mega muno maundu ta swimming ni mega muno ona gym moderate ni mega muno koguo andu memenyerere especially mirimu ino ya kugwatanio ya kimwiri because then makageria na gutiri kindu kiriruo ta mutimia uhikite maretha mwana na matirona mwana ucio ni undu uriruo muno so korwo no mebinge na kinyo riria magakinya ati riu ni makugia ciana mambiririe riu meharirie mwiri wao meharirie meciria na riria ndathomaga na gauticenjetie riria ndathomaga tweragwo atiriri ati mutimia hindi yo tungiakorirwo wa miaka 25 ri uke uroka kugia mwana wa mbere na miaka 25 twagwitaga elderly primigravida ati uru mukuru muno ukigia mwana wa mbere na miaka 25 tondu sincerely mwiri wa mutimia wakitwo ati abatie kugia ciana kuma miaka 18 arikia teenage riu mwiri watuika mugima kinya miaka 24 riu angihitukia hau ri kuri maundu mekikaga ta mikiha na maundu ta macio agatuika elderly na ndagukua mwana ucio raithi ta mundu ucio munini so no ndemere atiriri matige kwamba kuga ati uria maguthoma magie degree cia mbere na cia keri magigacoka kugia mwana angiko mundu ni abangite na akona mundu uria ungimuhe mwana ri ni agie mwana o riu mari anini tondu mwiri ni ukuhota gukua na o uguo magukura noguo maundu mathina magugakinya ati ukagia mwana ucio na mathina kana mwana ucio ni agakuira nda kana ni ukagia fibroids noguo maundu macio makuingiha so angiko kwina kihiko na ni wiharirie kugia mwana please gia ciana maundu macio mangi matwarane ni njiraga andu ati ni mabatie gukimenyana ta mwaka umwe uguo mari kuhikania no mungiuka muhikanitie na miaka 32 ndimwiraga gia mwana uriu ni mukamenyana thutha tondu gutiri andu mamenyanaga ona mangiturania miaka yothe no mwaka umwe wa mbere mangikoma ria nini ri no maheo rutha rwa mwenjoyo yes so uguo ni guingimera asante andu makuona 25 ni elderly Daktari kirudia uri haria kahigo ithe turi haria kahigo thibitari itu itagwo St Peter and Medical Center ni tukoragwo Facebook na njiri andu aitu kaingi Facebook ti guthondekana no ni ciuria ni turoraga na tukageria gucokia ona thimu na namba itu ikoragwo 0722 150 620 150 620 daktari wakahe ngoragwo wabici yakwa iri Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 yes no ni ngoragwo Facebook onanie tukiaririria maundu kadhaa Facebook tukoragwo ku Friday almost every Friday evening thaa 2 cia hwaini Facebook live yes okay hwaini na twaragia tuhetwo rutha ni organization yetagwo She Chooses to Live Initiative ni NGO irageria guthomithia andu maundu maingi koguo andu mangikorwo na ciuria maturie ri ni tukumacokeria Facebook live every Friday thaa 2 cia tuko no gukorirwo gwe kindu kiagiria tuingire but usually every Friday thaa 2 cia hwaini turi kuo sawa mekayega muno ni njui nderitu next time ni agoka twire uria Kegels exercise ya kaira na mbere tulikiria ati niko na 7 months pregnancy nikionana na bwanangu nasikia uchungu sana nifanye nini ati nashindwa kupumua inaweza kuwa ni shida gani
kupumua. ndona an inbox ngucia ni mundu Wanaonana kimwili 7 months. 7 months muthamaki no aracera no ati arikia wira wake agaturwo muno angĩkorwo arĩ 7 months angĩkorwo mũndũ arĩ kũhĩtũkia mĩeri 5 ĩ ndabatiĩ gũkoma na ngarani akoremwo nĩ kũpumua makĩonana kĩmwĩrĩ ndabatiĩ kwĩgangara ana ihinda rĩa kwĩgangara no rĩu abatiĩ gwetha any other possession. Guturwo no gukorwo nĩ njĩra ya mũthamaki ĩrĩ na kĩndũ ta yeast kĩndũ ta infection, otherwise mũndũ ohete nda usually ndaturagwo makĩonana kĩmwĩrĩ tondũ njĩra ĩyo nĩ very nice and soft. Thank you. Giri Ora marketing great program, you guys are doing a good job and your panelists ni twacokia ngatho ni thengi muno tuma na ndagĩtarĩ Jane Wakahe kuma Nairobi Hospital na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga kuma St Peters and Ann Hospital. Na kaundu karia Njenga tu insistire tũgĩthoma ithagumia ni atĩ ona twarehe mũndũ ndiũmũtuĩri na njĩra ciaku mwĩrĩ waku no abata na njĩra nene mũno o ũrĩa ũtwaragĩra makanika ũrĩa mwega mũndũ akũhenie ati kana muheo ndawa Njenga. Haina mũndũ uranyandĩkĩra atĩ mũtumia wageretie kuoha nda makĩria ma mĩaka 5 tondu athire akĩenderio atĩ ga capsule akĩrwo gaka wanyua muthamaki ona angĩciara ndũkuona kĩndũ nake agĩthoroja na mwĩrĩ wake wothe for 5 years no nĩ wega ũkĩona marĩgĩtarĩ arĩa qualified nĩ njũĩ nĩ megũgũteithia no nawe ũkĩharĩrie kĩgĩna tondu gũkĩrĩ handũ hakĩhĩngĩcirwo nĩ andũ angĩ. Njenga hwaĩ-inĩ tũgĩkorwo twĩna professor nani rĩu thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ithagumia ritũ Johana 15 Kamũhariga 16 ti inyuĩ mwathurire nĩ niĩ ndamũthurire na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciara maciaro maingĩ marĩa magũtũra. Nake awa nĩ arĩa mũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩ mũhoyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa 17 ndakĩmwatha atĩrĩrĩ endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jude wa Macharia akiwa Junja nĩ aratwĩrorera. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno na no tũrĩthia na mbere nĩ ciũria nyingĩ sana ngĩrora ndagĩtarĩ ngĩrora twĩna ciũria ngiri na kĩndũ 100 ũguo tingĩhota kũria ciothe na kũrĩa Facebook no drona na andũ no marathiĩ na mbere na kũria. Ndagĩtarĩ Wakahe nĩuga wega mũno Friday thaa 2 cia ũtukũ every Friday thaa 2 cia ũtukũ Facebook live wĩtaga atĩa Dr. Jane Wakahe. Dr. Jane Wakahe ndĩmuonaga mena kangaro gakoragwo the technician my tech guy your tech guy yes ama candidate nĩ ngoragwo hau no rĩu gwagĩũka maũndũ matumia mũno ngakiũra koguo nĩ wega ingĩra ho ũria ciũria akorwo tũtinahota kũria ciũria ciaku ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga nake nĩ aheana namba yake no ũndũ ũrĩa mũnene mũno ona ti kũria ciũria thimũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ wĩtware kuo tondũ wetwara nĩ ũkũmenya maũndũ mangĩ maingĩ. Mũtindie thayũ mongĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha mũtware mwe kwemwe nginya kũrĩa studio A kũrĩa mũndũ gwĩtwo Ken wa kũraya nake standby. Ken ndiũĩ kana no igua ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kegos. Rĩtwa rĩu nĩrĩo ngwethaga ndikũnyitaga kana nĩ kĩgo Ni Kegos no hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ egũtaragĩria ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ njũĩ meciria nĩ megũteng'eraga ruti ĩyo na makamba no akĩigua ũkĩgeria no wageria ũrĩ o hau sawa nĩ njũĩ no gũgĩũka wega niĩ thengiũ mũno mũgĩtindie thayũ Njenga nĩ mũndũ ũgwĩtwo ihũra na ndagĩtarĩ na nĩ makorwo magĩruta andũ wega mũno. He mũirĩtu anyandĩkĩra SMS anjĩra atĩ nĩ anyitwo nĩ pressure tondũ we already nĩ akinyĩtie 35 no nĩ tũĩ maũndũ nĩ megũkĩagĩra. Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV gakũnyita ũgeni njĩtagwo Ken wa kũraya ketũrĩke thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ tũrore marĩa tũkũharĩrĩirie. Thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ mekĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa St John Ambulance nĩguo ngari ciao ikoragwo igĩtwarana na ngari cia kũhoria mwaki hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũtino kaũntĩ-inĩ. Martin Mũnene arĩ mwena wa Nyĩrĩ na tũkũnyitanĩra nake atũtarĩrie bata wa wĩigithanio hamwe na ngirimiti ĩno. Nĩ wega mũno